Hwaĩ waira nĩguo maabitha a borithi marekinyirie nyũmba-inĩ ĩno mwena wa Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi na kũhonokia ciana itanyiheire 16 na nĩ thutha wao gũkunyĩrwo kũrĩ na ciana ikoretwo ihingĩrĩtwo nyũmba. Kũrekũĩrwo ciana ici iria nĩ cia ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 2 na mĩaka 16 nĩ cia kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Tumekaa nao like a month kwa hii plot. Na mimi mama mwenyewe kuna siku alikuja tukichota maji tukamuuliza. Akatuambia watoto yeye ana run orphanage na kuna watoto 108. Ile space ikawa ni ndogo akagawa wengine hapa. Hĩndĩ ya birigiceni ĩyo andũ erĩ arĩa nĩ mũtumia na mũndũrũme nĩ marĩkĩtie gũikio ngono nĩguo gũteithĩrĩria ũthuthuria wa ciana icio kũhingĩrwo nyũmba ĩyo na oho kũrĩa ingĩkorwo iraroragio. Yeye ati alikuwa anafanya kazi ya watoto, nikaanza kumhoji watoto wako aje. Kasema watoto ni wengi, yeye alikuwa anafanya kazi ya kuangalia. Aciari merikanĩte matinahota gũtarĩrio ũrĩa ciana icio ciakinyire nyũmba-inĩ ĩno ona kana gĩtũmi kĩao gũkorwo magĩikara nao na megũkorwo makĩhũngwo mahũri nĩguo kwenjera ndeto ĩno makĩria. Na kwetu huku wakiongea inasikika. Ndio maana saa zingine nasikia wakiomba, saa zingine wakiimba. Mimi nilikuwa nasikia tu wakisema sijui ni orphans, watoto mayatima. Sasa hapo siku. Ona gũkĩrĩ ũguo ciana ici nĩ irĩkĩtie gũthamĩrio mũciĩ-inĩ ũmwe wa ciana kũrĩa igũkorwo igĩtangĩkĩrwo kwa ihinda, mũingĩ ũkĩũrio kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũhukia ciĩko ta ici. Kuanzia Wednesday ndio tuende tukaangalia watoto pande ya Mama Lucy Hospital. Aciari angĩ arĩa ciana ciao ciũrĩte nĩ megwĩkinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole no matinahota kuona ciana icio amwĩre mũciĩ-inĩ ũmwe wa gũtangĩkĩra ciana. Shiko anakuaga na autism, kwa hivyo ajielewi. Sababu hiyo kitu imetubeba akili, hakuna mtu wezi kula ama ulale. Mimi hata kazi ni shida siendagi. Nile unaamka asubuhi unashindwa utaenda wapi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.